Hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana aruti wĩra a kambuni ya Kenya Pipeline arĩa makuĩrĩire kũrũmĩrĩra mũtino wa mbathi na mũgithi, igongona rĩrĩa rĩratabanĩirio kĩharo gĩa KPC mwena wa Morendat Naivasha, Sang, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo, augĩte ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mũgithi nĩ mambĩte kamĩtĩ ya ũthuthuria wa mũtino ũcio magĩteithĩrĩrio nĩ rũhonge rwa ũgitĩri. Mĩario yake ĩkĩimbaimbio nĩ Faith Boynet ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩyo. So we form a team from Kenya Pipeline and Kenya Railways, and we also get support from the Ministry of Interior to help us look at this incident in terms of the root cause, what exactly happened, for us to be able to seek closure and get the learnings from it. So the investigation is currently ongoing, and we'll be able to share with Kenyans on exactly what transpired. Tunataka kujua kiini, na tutapojua kiini pia kuna njia zile pia ambayo itafuatiliwa ili at least kuwe na some compensation through the proper channels. Haiwezi rudisha maisha, but it will make life a little bit better for those who are left behind. Mwaria thutha wa ũngĩ makiuga mũtino ũcio nĩ igũtha inene harĩ kambuni ĩno, ũndũ ũmwe na family cia arĩa mahutirio. You never get really used to death. When my mother died, I cried, and when my mother died, I cried. But this one, I cried the whole night. It is like the more you are bereaved, the more you are affected. So we are truly in pain. And it was not easy. It was not an easy experience seeing our colleagues who had been injured badly, and at one point we were trying to walk in the room and there was no space. You know, everywhere was just blood. Seeing the kind of injuries, but we really want to appreciate God that for the grace that we were given that night. It was a sad scene. We say a lot of sorrow to the families. It was hard seeing them, and even breaking the news to them, we didn't know how to do it. But it is God's, God knows why it happened, and we leave all to them, to him. Mũtino ũcio wa kiumia kĩhĩtũku wahanĩkire thutha wa mbathi ya kambuni ĩno kũgũthwo nĩ mũgithi ĩrĩ reri-inĩ ĩgĩkĩrania, na watigire andũ 9 makuĩte na angĩ matanyihĩire 20 magurarĩte, gũkĩrĩkana arĩa makuĩtwo nĩ mbathi ĩyo marĩ andũ 33. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.